Mutugo wa kimera kia mambura ma thigũkũ cia mweri uyu ukoragwo ukuĩte mĩhang'o karundo na mĩingĩ ya mĩhang'o ĩno ibataranagia ũkui wa mũingĩ kuma kũndũ kũmwe nginyagia kũrĩa kũngĩ, na thĩinĩ wa ũkui ũyũ ũkui wa nduthi ũkoragwo ũrĩ gacũmbĩrĩ ka maũndũ mothe icagi-inĩ, andũ magĩtuĩkania matũũra gũceranĩra. Ona gũtuĩka gũtiũĩkaine mwerekero ũrĩa thirikari ĩkwĩra rũhonge rwa ũkui mambura-inĩ ma mwaka ũyũ marĩa magomeirwo nĩ moritũ ma mũrimũ wa COVID-19, ũmenyereri wa bara nĩ ndũmĩrĩri ĩikĩirio kũrĩ atwarithia a nduthi arĩa makuĩte mbũri ta tha harĩ kuongerereka kwa mĩtino ya ikuũ barabara-inĩ, mũhũthia wa watho, thibindi ngĩru na atwarithia a nduthi gũtwara nduthi matarĩ marũa marĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragiritanio na ikuũ ici. Ũgeni ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo ena tamaa ya gũtwarithia nduthi nĩ akumĩra bara, ũguo kĩndũ kĩa mbere tũtingĩmwĩta ndereba. Thutha wa gũthiĩ na tamaa yake nĩ athiaga aka cause accident, ũkaigua mũndũ ũcio rĩngĩ ona nĩ athiĩ na akoma thibitarĩ, kana rĩngĩ nĩinĩka kũgũrũ, ũkaigua nĩ acurio kũgũrũ. Rũhonge rwa NTSA nĩ rwahũrĩtwo nĩ nyongerera ya mĩtino ya atwarithia ĩrĩa yongererekeire na makĩria ma andũ 200 mwaka ũyũ. Ithabu rĩa ikuũ ici mwaka wa 2020 rĩkĩrũgamĩra andũ 848 ũkĩringithania na cia mwaka mũthiru ikuũ 597. Christmas no hoya andũ a nduthi ndĩ ũmwe wao, tũgĩe na ũmenyereri, tũthiĩ na utaratibu, okorwo nĩ speed tũthiĩ na speed ĩrĩa yagĩrĩire, tũgathiĩ kuru tondũ ukuĩte maisha ma mũndũ na wewe na maisha maku bado. Mweri ũyũ kũrĩ atwarithia mahanyũka gũthiĩ thibindi nyingĩ nĩ gũthukĩrwo kĩondo kĩa mũthithũ wa mambura, atwarithia marorio kũgĩa na ũmenyereri mũkĩru na kweherera mũtugo wa kũheana nduthi ciao kũrĩa matathiĩte kĩrathi. Ritho rĩa ng'ano cia nduthi rĩkĩonania gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ mamũkĩrĩte nduthi na gwĩtua matereba matarĩ marũa, na aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maimbĩtie kĩondo gĩa ikuũ cia barabara. No ũkore mũndũ nĩ mũtwarithia nduthi no ndarĩ na license na ndarĩ na insurance, koguo no hoe NTSA mamenye ũrĩa andũ a nduthi mangĩmenya mawatho. Mwena-inĩ wao atwarithia marauga mĩingĩ ya mĩtino ĩrĩa matũngaga yumanaga na kũhũthĩrĩrio kũrĩa makoragwo mahetwo nĩ matereba a ngari ingĩ bara, ngari cia ũkui na cikĩmorotera kara gako ga kĩharĩro, aya gũtuĩka mahũthagĩra honi ta mburĩki. Andũ na thirikari matirĩ mahota gũtofautisha atĩ nĩ kũrĩ kibikibi cia gũkuana na nĩ kũrĩ kibikibi cia mĩrigo. That means rĩu taũni ĩno itũ ya Thĩka ĩna icigĩrĩra nyingĩ cimerigicĩirie kuma na gũkũ mĩgũnda-inĩ, na nĩ andũ matuĩka atĩ mararehe indo ciao cia thoko gũkũ taũni, nĩ andũ matoĩ maũndũ ma bara. Kĩbahati mbaya okorwo nĩ kibikibi ĩyo yahutio rĩu gũtuĩkaga kibikibi cikajumuricwo. Nĩ ma tondũ nĩ ũgũkora andũ a ngari matirĩ na respect harĩ andũ a nduthi, na andũ a nduthi matirĩ na respect harĩ andũ a ngari. So kĩndũ kĩa mbere ingĩhoya nĩ respect ĩingĩre kũrĩ andũ a ngari na andũ a nduthi. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui ministry-inĩ na honge cia andũ kĩũmbe nĩ ihoetwo gũcokanĩrĩra nĩguo kũrĩmĩra ũmenyereri wa barabara, na makĩria ma honge 429 cia gĩthirikari iraruta wĩra ũtukũ na mũthenya kũnyihia mĩtino ĩno. Nduthi Thĩka ngũmwĩra ũũ, ũramwarĩria nĩ wa mũthuku manine mũmũĩ inyuothe. Ndĩramwĩra tũkona mĩtaratara mĩega ya gũtwarithia nduthi na athii aitũ tũtwae na njĩra ĩrĩa ĩgwĩte, tũkĩmaroragia kwa marĩ na mũra kahingũkaga Ndithemba. Rekei tũgerie kũmenyerera, wĩmenyerere we wĩ ndereba na wĩmenyerere nginya customer ũyũ ũkuĩte, tondũ nĩ ũramũbatara nginya orona rũciũ. Kĩmera-inĩ tũrorete gĩa thigũkũ, atwarithia nĩ twĩmenyerere kũigana na tũtuĩke mabarũthi a thayũ matũũra-inĩ, kiugo njeci ya nduthi kĩroruma nyambo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.